Shinda hapo leo ama utafunga kama ile siku nyingine? Ni aho kuma njera-inĩ atumia na athuri ya kaunti ya Kwale makiamũkĩra ũtungata wa ũrigitani hatarĩ marĩhi. Oho aya nĩ marathimirwo mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa mangĩhota gũkorwo magĩthema nayo. Triza Ireri ni mũrigitani ũmwe kuma thibitarĩ-inĩ ya Tiwa. Tumeleta huduma zetu hapa jela ili kuweza kusawazisha huduma ambazo tunatoa kwa jamii. Tukijua wafungwa ni mojawapo ya jamii ambao tuko nao hapa Kwale. Hamwe noguo, Ireri nĩ araugire kũrĩ na ũnyihu wa arigitani mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ĩyo, akiuga nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩongererwo. Tunafanya kazi overtime. Tuko wauguzi wachache sana. Kwa hivyo inamaanisha tunafanya kazi extra. Na mara nyingine katika kufanya hiyo kazi, lawama hapa na pale haikosi. Catherine Chege ũrĩa ũrũgamĩrĩire atumia thĩinĩ wa njera ĩno nĩ acokeirie ngatho kũrĩ arigitani aya, akiuga maũtungata maya kaingĩ mathiaga kũmamũkĩra thibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.